Ye muhote no ningĩ gũkĩhotwo no wega nĩ arĩkĩre nĩ arĩkĩragwo nĩ arũgamire ndenge ndũgamake mũturi Ngai no egũka. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ tũkorwo tũgĩthiĩ mũgũnda na ũmũthĩ tũrathiĩ mũgũnda kũrĩma tũtambi. Tũtambi tũkoretwo tũkĩgia andũ tũmenye ũrĩa tũngĩhũrana natuo na tũmenye tũragia andũ na njĩra ĩhana atĩa. Na makĩria ũmũthĩ tũkorwo tũgĩkĩrĩra ngũnga. Ngũnga nĩ igiĩte andũ aingĩ mũno na nĩ ciũkĩte rĩu. Ti rĩrĩa cieragwo atĩ atĩ cikoragwo kũna. Nĩ tũkũmenya ngũnga ici nĩ ndũ na ciũkĩte atĩa na nĩkĩ iragia andũ arĩa mararĩma mbembe. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni kĩgiĩ ũhoro wa kũgio nĩ tũtambi, reke tũgerie kwaranĩria. Nyandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 kana namba kana Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthũngũ nĩgetha tũkĩaranie. Na ndĩna mũrĩmi na ndĩna mũtaaramu. Mũrĩmi ũgwĩtwo Ndiba, wĩ mwega mũthuri? Ndĩ mwega mũno mũno mũno. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega. Karibu sana gũkũ gwitũ. Asante sana. Bwana bĩa thuku. Kwega mũno. Wewe ndũrĩ mũgeni mũno tondũ wĩ mũtaaramu na nĩ twendete ataaramu mũno. Nĩguo. Yes, karibu sana. Asante. Ĩ ũhoro waku kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Kwega mũno Njoroge. Ĩ. Mothe ndirĩ mũkenu. Nĩkĩ ningĩ? Tondũ ndĩna kĩeha mũno. Ĩ. Nĩ gũkĩona arĩmi akwa nĩ makĩgomeirwo nĩ thĩna ũyũ. Ĩ. Rĩu rĩrĩa tũgĩũka haha tũgagĩkorwo twĩna gĩkeno. Nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩhukĩte. Ĩ. No nĩ tũgũgĩthiĩ na tabarĩra ĩno na mbere tũkĩona kana nĩ megũgĩteithĩka. Ĩ. Ĩ. Karibu sana. Mũndũ ũgwĩtwo Ndiba, reke tũkũmenye makĩria. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Michael Mũnyai wa Ndiba. Itũra rĩakwa nĩ rĩtagwo Bibilioni thĩinĩ wa Limuru sub county na ndĩ mũrĩmi. Ĩ. Na nĩmĩte mĩaka mĩingĩ. Ĩ. Koguo nĩ nyonete mathĩna, nĩ nyonete mawega, gũtirĩ ũndũ itahĩtũkĩire. Nĩ nĩmaga ng'ombe, nĩ nĩmaga mũgũnda, nĩ nĩmaga mbembe, nĩ nĩmaga waru na ona nyanya woka nĩ ũgũciona. Ĩ. No rĩu mahinda maya twĩ na mathĩna mũno ta arĩmi. Ĩ. Makĩria tondũ he ngurubu ndongoragia Ĩ. na ngurubu ĩmwe ĩrĩa twĩna thĩna mũno makĩria nĩ ĩrĩa tũrĩmaga mbembe. Ĩ. Tondũ nĩ tũrĩmĩte mbembe ihinda inene no ihinda rĩrĩ tũrĩmĩte kũrĩa Mai Mahiũ tũkomborete mũgũnda kuo na rĩrĩa tũrarĩma ũguo nĩ he mũndũ wanjĩtire akĩnjũria Ndiba nĩ mwĩrĩga mũgũnda wanyu. Ngĩmwĩra ndiĩrĩgĩte no njũrie kana he memba ũthiĩte kuo tondũ twathiĩ twarĩmĩra twambaga kwehera kuo. Na rĩrĩa ndathire ndakorire mbembe citũ nĩ cianjĩrĩirie kũrĩo nĩ tũgunyũ. Na ndeciria nĩ ngũnga iria ordinary tondũ ihiana ngũnga na ningĩ ngeciria rĩngĩ nĩ stalk borer, ĩtagwo stalk borer ĩrĩa ĩthecaga mbembe gatagatĩ kana o mũtĩ o wothe gatagatĩ. No rĩrĩa ndarorire mũno na ngĩanjĩrĩria kũhũra ndawa ũrĩa tũmenyerete ngĩona nĩ kĩgunyũ gĩtahiana igunyũ iria ingĩ tondũ kĩgunyũ gĩkĩ gĩtiraigua ndawa. Ngĩgeria ndawa, ndathiĩ kwa stockist ngetia ndawa ya kũhũra igunyũ ngathiĩ ngahũra ona twahũra gĩtirakua. Nĩ tũrathumbũkire mũno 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 makĩria na nĩ kĩgunyũ gĩgũtũtwara hathara nene mũno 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 makĩria tondũ ndirĩ nyiki tũrĩ arĩmi aingĩ. To icio ĩyo ngurubu ona arĩmi arĩa tũriganĩtie nao. Nĩ ndĩrenda ũrore mbica ici ciĩ TV-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Thuku. Mbembe ngũnga ĩrĩaga kũ? Ngũnga ĩrĩaga kĩ? Ngũnga ĩno ĩretwo fall armyworm tondũ na tũtirĩ tũramĩgweta. Ĩrĩaga kĩndũ gĩtagwo mbembe mũno, nĩcio twĩtaga family cia Gramineae. Mbembe, wewe na mbembe nĩ gũkorwo mũkĩnyitana nayo mũno mũno mũno. Na ngũnga ĩno nĩ tofauti na ngũnga ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa tuoĩ, ĩrĩa twĩtaga African armyworm tondũ nĩ tũkoragwo na O nĩ kũrĩ ya gũkũ na ya gũka. Nĩ kũrĩ na gũkũ ya gũkũ ĩtagwo African armyworm. Ĩyo nĩ ngũnga ĩrĩa ya kawaida ĩrĩa waiguaga twĩna ngũnga no kwaura rĩ nĩ igũthira. Ndĩrenda kwĩra arĩmi ũmũthĩ ĩno ti ngũnga ya kũninwo nĩ mbura. Ĩhĩ ĩno ti ĩyo okorwo mwetereire kure kana hĩndĩ ĩyo kũrarĩ aca, ĩno nĩ ngũnga ng'eni. Na ngũnga ĩno bwana Njoroge yumĩte kũndũ gwĩtagwo South America. Nĩkuo native kana nĩkuo yaumanire nakuo. Kũu nĩkuo kĩhumo kĩayo. Kũu gũgwĩtwo South America. Ici nĩcio rĩu mahuti ĩrĩaga ihuti rĩgathira ũũ. Ĩrĩaga ihuti ũguo ĩkarĩtua gĩcungi ũguo ũrona. Na we ta Mr. Dibo ũguo augaga nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo stalk borer. Egũtofautisha atĩa? Nĩko gaka? Nĩko kau ũrona hau kanyitĩtwo nĩ mũrĩmi ũcio ũnyitĩte hau. Na ĩrĩaga mahuti kũnina. Ũkona nĩ yatũra marimari ma mbembe-inĩ ciaku. Na ũngĩenda kũmĩmenya kana kũmĩmenya harĩa ĩrĩ, ũgũthiĩ ũthiĩ ũikũrũkĩte nginya harĩa hathukagĩra. Hau kĩanda, hau ha soft, hau hororo, hau niho ĩrekagĩria matumbĩ na niho ciana ciayo cirĩ. Hau niho irĩ. Ĩgacoka rĩu teruma nĩ matumbĩ. Ĩhĩ matumbĩ bwana Njoroge, kĩu nĩ kĩoro kĩayo. Ngũnga ĩno gwĩtwo fall armyworm ĩhana njiguaga andũ makiuga ĩhana ndigiri tondũ ĩrĩaga ĩgĩthiaga kĩoro. Kĩu nĩ kĩoro kĩayo na ĩthĩaga ũguo, yathĩa ũguo ũrona ĩthĩĩte rĩu ũkuona tarĩ mura, na ũngĩhutia mura ũcio kana kĩoro kĩu kĩayo nĩ kĩhehu tondũ ĩrĩaga na nĩkĩo na very destructive tondũ ndĩrĩ na kahinda ga kũhũmũka. Ũrĩa ũkĩonaga ng'ombe yaku nĩ ĩrakĩrĩa ĩgacoka ĩkahũmũka, ngũnga ĩno ndĩrahũmũka na ĩrĩaga ĩgĩthiaga kĩoro, nĩkĩo kĩu ũrona. Na ngũnga ĩno nĩ serious mũno tondũ damage ĩrĩa ĩngĩgwo kana maũndũ marĩa ĩngĩka ĩnine mũgũnda nĩ almost 100% ĩkũninĩre mũgũnda waku ũthire. Na ĩrĩaga mbembe ici nginya itarĩ irathuka, mbembe ici ũngĩrora ti nginya irathuka. Ĩĩ, ngũnga ĩno yaingĩra gwaku gũtirĩ hĩndĩ ĩtangĩrĩa mbembe yaku. Andũ tofauti makorwo makiuga yakwa ĩraingĩrire itarĩ irathuka, no mũno mũno mahinda mayo ma kũrĩa nĩ hĩndĩ ĩyo hetwo soft tondũ menya ĩrenda nĩkĩ, ĩrenda hĩndĩ ĩno mbembe ĩtarĩ nĩko kau nĩko getagwo na kau nĩ kagima. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra kena stage cigana na nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra stage ĩyo nĩ ĩrĩkũ, ĩyo nĩyo ya mũico ĩrorete rĩu gũtuĩka kehuruta tondũ ririkana ngũnga ĩrĩa nĩ ũrakĩona kĩoro nĩ ũragĩkĩona ũguo ũngĩrora ĩrauma na kũrĩa kĩanda nĩ wona kũrĩa ĩrauma na tugaga na gĩthũngũ ngũnga ĩno nĩ nocturnal. Nocturnal nĩ kuga ĩkoragwo ĩna mayũ mahinda ma ũtukũ. Rĩu nĩkĩo ũrona ĩgĩcoka, ũngĩona nĩ yacoka na kũu kĩanda na hau hathukagĩra ĩracoka nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhitha tondũ nĩ nocturnal, kuga maũndũ mayo mena hinya wayo nĩ ũtukũ na hau niho mahĩtia ma arĩmi na ũtukũ nĩguo ĩkoragwo ĩ njũru, nĩguo ĩkoragwo ĩ njũru no ti kuga na mũthenya ndĩrarĩa bwana Njoroge. Reke nyambe njoke kũrĩ mũrĩmi. Haya, atĩ mũgĩkĩrwo rĩu kũrĩa maĩ mahiũ mwarĩte ĩka cigana cia mũgũnda? Twĩna ĩka 5 na nĩcio tũrĩmĩte na ũguo ũrona noguo mũthuri ũyũ aragweta ũguo nĩguo tuonete atĩ ũrakora rũcinĩ ũrĩa watiga hwaĩ-inĩ tiguo ũrakora rũcinĩ, ũrakora mbembe nĩ gũthira irathira. Na nĩ ndakwĩra oro rĩngĩ twageria kũhũra ndawa ũgathiĩ kwa kwa stockist ũgetia ndawa ĩno iria wĩcirĩtie atĩ nĩcio ikũhũra igunyũ, wahũra o ndawa ĩrĩa wahũra ĩkaga gũtũteithia. Nĩ hakinyire handũ ngĩra mũndũ ũrĩa ngũragĩra ndawa tondũ nĩ ndĩmũgũragĩra ndawa nyingĩ, ngĩmwĩra rĩu haha rĩu no mũhaka ũtũcarĩrie andũ kana mũndũ ũngĩtũteithia gũtwĩra nĩ ndawa ĩrĩkũ. Koguo ndathiĩ nĩ ndathire ngĩrĩrwo ndawa na ndawa ĩrĩa nderĩirwo nĩ ndonire ĩngĩteithia, no onakorwo nĩ gũteithia rĩu no ĩteithirie mũndũ ũrĩa mbembe ciake itarĩ thiru tondũ ũrĩa ciake ciathirire nĩ ciekire atĩa, nĩ ciathirire. Na nĩ wega andũ mamenye atĩ nĩ wega kũmenya kwa gwĩkaga na gĩkũyũ ndiũĩ gũthiaga mũgũnda gũceka tondũ korwo hihi nĩ twacekete tene hathara ĩrĩa tũgũthiĩ tũtingĩthiĩ tũtingĩathiĩ, no rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mũgũnda wĩ haraihu na ithuĩ tũgathiĩ rĩrĩa mbembe ithũkire ithuĩ nĩ tũgũthiĩ hathara nene mũno. No rĩu he ndawa nderĩirwo, nĩ ndawa 2, ĩmwe ĩretwo Final Fight na ĩngĩ ĩretwo Neem Bedsin. Neem Bedsin ĩyo wathiĩ watukania cierĩ nĩ irahota kũraga kĩgunyũ kĩu na nĩ ingĩũria mũrĩmi agerie na hinya mũno kwamba kũrora ũhoro wa nginya ndawa ici ireka tirenda kwamba kũmenya hathara ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria maũndũ maya ma gũkorwo atĩ ngũnga ĩramũtwara hathara ĩtia kana ĩngĩtwara mũrĩmi hathara na njĩra ĩhana atĩa. Kĩeha kĩrĩa kĩna mũrĩmi ũmũthĩ ũyũ ũririkane tũraimĩte riũa-inĩ, rĩu haha nĩho tũrarĩ na mwĩhoko atĩ hihi wahota kwĩigĩra tũbebe ona twa kũrĩa na twa kwendia wone kĩ mbeca. Rĩu ona andũ magĩkayaga makiuga atĩ mbeca mbembe nĩ iragĩrwo Mexico, hihi kũgĩrwo Mexico ithire na igĩrwo kũngĩ, tondũ na no tũrie thirikari ĩtonyerere ũhoro ũyũ ona ĩteithie arĩmi tondũ hathara ĩrĩa yũkĩte to ya mũrĩmi ĩ wiki, yũkĩte ya bũrũri wo ĩgũka ya bũrũri wothe tondũ ona kũrĩa gũtahetwo irio no ũkorwo kwĩ ihinda kũrĩkinya kwanjĩrĩrie kũheo kĩ kũheo irio na ta ithuĩ kaingĩ ithuĩ tũtiheagwo irio mĩena itũ ya mwena wa Limuru tũtiheagwo irio, ithuĩ nĩ kũiga tũigagĩra. No rĩu hangĩkinya atĩ hihi ta kũrĩa gũtaheagwo irio nĩ gũkũheo irio nĩ hathara nene mũno ona kĩbũrũri. Koguo nĩ ingĩũria ona thirikari na ataaramu othe arĩa mathiaga laboratory tondũ hihi gũkĩra mathiaga ataaramu arĩa mathiaga gũcaria kĩhonia kĩa naihenya, ũhoro ũcio woywo nĩ thirikari na njĩra nene. Reke twambe tũmenye ũhoro wa kĩgunyũ gĩkĩ wanjĩra kĩanjagia atĩa, gĩũkaga atĩa, gĩũkaga mũgũnda atĩa, ta rĩu ũngĩtiga hwaĩ gũtirĩ gĩgũkorwo kĩauma kũ, kagĩũkaga ta mbura? Thengiũ mũno, ndakwĩra kiumĩte mwena wa South America, gĩoka gĩũkĩte Kĩramenyekire oro rĩu kiumĩte ithuĩ kitũ kĩraumire na South Africa. No gĩũkaga atĩa? Gĩũkaga kumana na rũhuho, na rũhuho rũrũ nĩ kĩhuruta. Ngũngĩ ĩyo tuona harĩa TV-inĩ, ngũngĩ ĩyo nĩ ĩgũthiĩ stage ĩngĩ ĩmwe ĩtagwo pupa kana wakaguku, nĩguo twetaga tũrĩ anini. Yauma he wakaguku nĩ ĩkũgĩa mathagu gĩtuĩke kĩhuruta. No rĩu andũ marona ngũnga magatua ngũnga ĩyo nĩyo mũico. Reke njuge kau nĩ stage, he stage twaugaga cia gũthiĩ gũtuĩka lava pupa adult, andũ arĩa mangĩririkana. Rĩu ĩyo twĩnayo tũraria ũhoro wayo nĩ lava. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte lava ĩno ĩkorwo very destructive tondũ nĩyo ĩrarĩa irio nginya cia gũkaigĩra wakaguku. Ririkana Njoroge wakaguku ndarĩaga, akoragwo akomete. Ũguo kĩgunyũ gĩkĩ kĩrarĩa nĩgetha kĩigĩre nginya wakaguku irio. Ona kĩhuruta karĩa twĩtaga moth kau gagatuĩka rĩ, onako gatirĩaga mũno irio iria karĩire ke lava. Lava ĩna wĩra mũnene mũno wa kũrĩra generation igĩrĩ ĩkĩigagĩra. Na hĩndĩ ĩno wona wakaguku gaka kehitha hau, nĩ mahinda maku we kũmenya ũrĩa ũmenye wakaguku gatiguaga ndawa nĩ ũndũ kena shell gakoragwo ge kakuni gathondekete kakuni gakehitha kũu thĩiniĩ. Ũguo we wĩ mũrĩmi rĩ, ũrendwo ũmenye hĩndĩ ya matumbĩ ũmanine nĩgetha ũnine generation ĩyo ĩroka, kana lava rĩu nĩ fall armyworm ĩno rĩu tũrarĩrĩria ũmũthĩ, kana kĩhuruta. Gĩũkaga na gũteng'era kana kũmbũka, nĩkuo ndĩreta gũteng'era. Kĩhuruta gĩkĩ kĩa fall armyworm no gĩthiĩ 100 kilometers. Ĩĩ, no ũkĩnjĩre kuma haha nginya 100 kilometers nĩ kĩmere kana nĩ kĩnarĩ, nĩ nakuhĩ Naivasha. Ngakiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno na hĩndĩ ĩyo kwĩna rugarĩ, na hĩndĩ ĩyo kwĩna huho, hĩndĩ ĩyo kwanza kwĩna wind na huho, nĩguo kĩrakena gĩgagĩthiĩ ihenya, gĩgagĩthiĩ ihenya, gĩgathiĩ kĩrakĩgĩa matumbĩ. Wĩra wa adult kana wa kĩhuruta kĩu nĩ ũmwe tu, no igua nginya kũrĩa gĩtirarĩa mũno nĩ kũrekia matumbĩ. Matumbĩ maigana? Kĩhuruta kĩmwe nĩ gĩkũrekia matumbĩ kuma 200 he mbembe ĩmwe. 200 he mbembe ĩmwe. Kĩhuruta kĩrekagia matumbĩ maigana gĩkĩmwe? Kĩhuruta kĩmwe life cycle yakĩo kuma rĩrĩa gĩatuĩkire kĩhuruta nginya gũkua gwakĩo rĩ, kĩrekagia matumbĩ 1000 nginya 1500. Na rĩrĩ kĩhuruta gĩkĩ ndĩraria ũhoro wakĩo bwana Njoroge rĩ, ti andũ aingĩ makĩũĩ tondũ moĩ kĩgunyũ kĩu tũrarĩrĩria kĩa ngũnga. No ingĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ wonete kĩhuruta gwaku? Ndangĩona. Nĩkĩ? Kĩhuruta nĩ nocturnal, gĩtioneka gĩkorwo kĩhithĩte tĩri-inĩ mũthenya wa kwĩna riũa. Na no tũroka atĩrĩrĩ, we ũrageria kũhũthĩra ndawa iria ũrahũthĩra, we ũrahũthĩra nĩ becilin, we ũrahũthĩra kĩ, hũra ũtukũ kana rũcinĩ, tondũ kĩhuruta na igunyũ ciothe ciĩhithĩte thĩ, ikehita thĩ, no nginya ciumĩre kĩhwaĩ-inĩ. Ũndũ ũngĩ ingiuga nĩ kĩhuruta, kana tũcoke rĩu harĩa he kagunyũ karĩa arĩmi marakamenya kau gegwĩtwo fall armyworm rĩ, nĩ gakoragwo ke kĩndũ twĩtaga no karĩe polyphagous, no karĩe kĩndũ hakuhĩ o gĩothe. Andũ angĩ mareciria nĩ kĩa mbembe, no reke ngũ surprise ngwĩre kĩngĩaga mbembe nĩ gĩkũrĩa mũcere, nĩ gĩkũrĩa nyeki, nĩ kĩrĩaga family yothe ya Graminĩ, na nĩ kĩrĩaga ona nĩ gĩgũthiĩ nĩ ta ũrĩa ũiguaga kũngĩ kĩang'aragwo na mũrũthi no ũrĩhe nyeki. Nĩ kĩrĩaga almost everything, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũrĩra. Ũguo nĩ kĩgunyũ kĩũru mũno. Na ndĩrenda kwĩra arĩmi othe, ihinda rĩrĩa tũrĩ thaa ici rĩu ti rĩa, nĩ rĩa kahĩndĩ merũka. Ti ithako rĩrĩ kuo, ingĩenda kũria thirikari ĩrute matharaita. No igua kĩretwo fall armyworm, na ndũnanjũria nĩkĩ gĩtagwo armyworm. Kĩretwo nĩ kĩa army? Army jeshi nĩkĩ kĩretwo jeshi? Tondũ nĩ gũvamia. Tũgĩthiĩ Somalia twĩragwo jeshi marathire Somalia gũvamia, marĩkia kũndũ kũna makarĩkia makanina magathiĩ kũndũ kũna. Ũngĩenda kũmenya nĩ jeshi kana nĩ squad ĩyo, ũkĩige ũige handũ he mbembe ũguo ga section, uge ndigũcihũra kĩndũ kwenda cinine, ũkuona cianina cicoke ithame, na mawĩra macio irutagwo ũtukũ. Ũngĩkorwo ũtukũ we mũrĩmi wĩna mbembe kũu ikũrĩa kũu ũigua ikĩnegena, ũkaigua ikĩnegena, literally ũkaigua ikĩnegena. Igunyũ icio ingĩkaria igunyũ icio ikĩrĩa, tondũ irarĩa kũnina nĩ jeshi ciarĩkania na ithia itihunyagĩrĩra. Ũngĩũria arĩmi arĩa moĩ fall armyworm ndahunyagĩrĩra, egũthiĩ ahinyĩtie ũguo athiĩte arĩkĩtie. Na mũrĩ ta arĩmi hĩndĩ ĩrĩa mwacemania mũrĩ aike mũrerana atĩa, mũrona ũhoro ũyũ ũhana atĩa, tondũ nginya nĩ gũkĩgĩa ng'aragu kũngĩgĩthiĩ ũguo? Ũhoro nĩ kũritio ũritĩtie arĩmi handũ ha kũmohĩgia, tondũ ũndũ ũtaramenya anja yaguo mũno nĩ gũkĩga kĩga makĩria. No rĩu no igua twageria gũtindĩka, nĩ tũgeretie mũno na njĩra ciothe, tondũ mũrĩmi ekuona thĩna ateng'agĩrĩra gwa stockist. Nĩ nyonete ona nona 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 no ngũhũra ndawa ĩrĩkũ rĩu mwendia rĩngĩ no akwenderie ndawa, egũkwenderia ndawa ĩrĩa gwĩciria ĩrĩa agakwĩra, tondũ mũrĩmi rĩngĩ ona ndathomaga ndawa, no kũria ĩno nĩ ya mbombo cigana, ũgakĩmenya gũtukania mbombo cigana. No rĩu nĩ tuge na njĩra nguhĩ atĩ gĩkĩ kĩgunyũ twahũra ndawa icio ingĩ twahũra ndawa ciothe nĩ ciaremire. Na nĩ waigua nĩ tũrĩmĩte nyanya, nĩ tũĩ ndawa cia nyanya, nĩ tũrĩmĩte waru, nĩ ũkũhũra waru ndawa, nĩ tũrĩmĩte mboga, kwĩ aphids cia mboga na kĩ. Ona kanyamũ kangĩ onako kangĩgĩcirio onako kahiana ta kĩgunyũ kĩu nĩ nyanya-inĩ, tondũ nyanya onacio irĩ ona threat nene mũno nĩ ũndũ wa tuta absoluta, tondũ nayo ĩyo nayo ndĩrĩ na ndawa. Rĩu tũrahũthĩra mĩtego na rĩngĩ ũgathiĩ kũu green, akorwo nĩ greenhouse inĩ ũgathiĩ na kĩhato gũcihũra na kĩhato, tondũ na ndawa itiraiguo nacio. Nĩ ta kĩũndũ gĩũkĩte tũtoĩ hihi kana nĩ gĩa gũtũthĩnia na mũno hihi andũ arĩa marutaga wĩra merutagĩra wĩra, tondũ nĩ ũĩ kaingĩ ũrĩmi nĩ andũ merutagĩra wĩra. Tũtwĩre ũhoro wa nginya tũnyamũ tũtũ tũngĩtiga rĩu ngũnga na kĩ tũrĩa tũrathĩnia arĩmi aingĩ rĩu arĩa mararĩma either horticulture kana indo cia kĩmera ta mbembe na mboco. Mathĩna rĩu marĩa mekuo biũ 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 nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo okorwo nĩ nyanya-inĩ nĩ yagwetwo ĩtagwo tuta absoluta. Ĩno nayo nĩ gatambi kangĩ karegete kũigua ũndũ ona ũmwe, tondũ nako nĩ kehuruta. Nĩguo ndakwĩra ũngĩrora twĩhuruta tũu pest yothe yũka ĩhana kehuruta ĩ thĩna mũno kũninwo, tondũ ũngĩrora kĩhuruta kĩmoth kĩu nĩ gĩkoragwo na kaũndũ kĩna kĩo mathagu-inĩ makĩo kana mwĩrĩ-inĩ wakĩo tarĩ kĩmũtutu. Kĩmũtutu kĩu nĩ gĩa kũ-adapt na ndawa nĩgetha we ũgakorwo wahũra ĩkanyũrũrũka kanyũrũrũka ndĩgĩkĩnyita. Moth nĩkĩo wonaga cikĩrema rĩngĩ kũhũrĩka wona tuta ta ĩyo, tondũ rĩu moth nĩ yakuhĩrĩria, nĩ yatuĩka kĩhuruta. Rĩu nĩ yatuĩka kĩhuruta, o pest yothe ĩtuĩkaga kĩhuruta okorwo nĩ ta tuta ta ĩyo. Rĩu ũngĩrora tuta absoluta ĩthecaga ĩ kalava, ĩthecaga nyanya, nayo yatuĩka kĩhuruta ũgakora ĩrĩ o kuo, no destructive. Actually tuta nĩ njũru tondũ nĩ destructive in stages igĩrĩ, icio cia kĩhuruta na ĩyo ĩngĩ ya kagunyũ. Kĩndũ kĩngĩ gatambi kangĩ ingĩgweta nĩ ingĩgwĩtwo thrips. Onayo arĩmi a hoho nĩ makoretwo mena thĩna mũno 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 ma thrips. Thrips kahana atĩa? Thrips keho kahana kena mathagu na sharp ũguo, ũngĩona kahana ta kena arrow keho ũkahana kena tũthagu ũguo tũnini. Thrips ũgakora nĩ ĩrathiĩ mũno mwena-inĩ wa hoho, ũgagĩkora hoho ũrĩkoraga okorwo nĩ hoho yaku nĩ ya mũhare ĩna tarĩ mũhare, mũgũri waku agakwĩra ndikwenda tondũ ĩna hana nĩ ĩracaina kaũndũ golden shining, ũkamenya nĩ thrips wĩnacio. Thrips ũngĩciona rĩ nacio nĩ ciĩhithaga mahũa-inĩ mũno, ndũngĩciona, nĩ ciĩhithaga mũno, no ũkorwo wĩna population nene mũno nĩguo ũcione. Kĩndũ kĩngĩ rĩu nĩ cutworm, na kĩrĩa ingĩgweta cutworm nĩ kuga onayo wagĩrĩirwo ũkĩhũra ndawa, na nĩ twagwetete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũkĩhũra ndawa ya cutworm ũkahũra kĩhũa-inĩ. Ona no njĩre arĩmi mũno mũno memenyerie kũhũra ndawa kĩhũa-inĩ. Tũpest tũtũ tũtambi tũtũ nĩ tũkoragwo twĩ weak kana twĩ active rĩngĩ mahinda tofauti, active mahinda tofauti, weak mahinda tofauti. White flies nĩ ngĩũĩ ĩyo nayo nĩ ũkĩmĩũĩ, kwarĩ na story ciaheanagwo ngathoma ngaigua atĩ white fly yarehetwo ĩrĩ ome, no tũtikĩrĩ na ũma wa ũhoro ũcio, anga ĩgĩkĩnina ome ĩgĩkĩambia gũkĩrĩa nyanya, no mathĩna macio mothe makĩrĩ o kuo. No rĩu ngũnga ĩyo nĩyo rĩu thĩna ũrĩa ingĩenda kũ stress mũno, njuge thĩna wa ngũnga nĩguo mũnene, na mũndũ wĩna thĩna wa ngũnga kana ũtarĩ naguo ararigwo ekũgirĩrĩria atĩa, tondũ hau nĩho harĩa hega mũno nĩ kũmenya we ndũkareke kĩhuruta gĩaku kana ciĩhuruta cia mũndũ ũngĩ ciũke kũrekia matumbĩ gwaku, ũguo noguo ũngĩgirĩrĩria. Haya, nĩ he mũndũ nĩ ngwenda gũthoma ndũmĩrĩri iria ũrathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio, makĩria tũkĩrora ũhoro wa tũtambi. Kiumia gĩũkĩte nĩ tũgakorwo tũkĩrora njĩra cia kũrũa na tũtambi tũtũ kana cia kũnina tũtambi tũtũ kaimana, kũhũthĩra either ndawa cia kũhuhĩrĩria kana kũhũthĩra njĩra o ciothe iria mũndũ angĩhũthĩra. Ũmũthĩ tũrenda kũmenya tũtambi tũtũ nĩ tũrĩkũ, nĩgetha kiumia gĩũkĩte mũthenya wa kerĩ tũgathiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa mũthenya. Ndathiĩ na mbere gũthoma ndũmĩrĩri iria ũrathiĩ na mbere gũtũma thĩinĩ wa studio. Twĩna mũrĩmi ũgwĩtwo Ndĩba na twĩna agronomist kana mũtaaramu ũgwĩtwo Thuku, na he mũndũ ũranjũria Esther atĩ kana kaĩ tũtarainie nawe Thuku. Aingĩ nĩ moragia ũguo. Kaĩ twahanana. Nĩ ũkũnjĩra kayo akamae mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji. Sawa sawa. Mũndũ aroria atĩrĩrĩ, twagĩrĩire kũhũra mbembe rĩ, stage ĩrĩa mũndũ agĩrĩire kũgeria kũhũrana na ngũnga nĩ ĩrĩkũ? Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanja ekũrĩ wĩtagwo Timao. Thengiũ, hau nĩho ngũkaga. Ngũkaga ha ũcio ngwĩciria ndarĩ tuge, rĩu koguo arenda kũria ngũhũra nĩgetha itigoke. We wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya atĩ rĩu kĩgunyũ gĩ Kenya kana kĩgunyũ gĩ gũkũ tũrĩ, koguo rĩu wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya we ũkahũra kwa he ndawa ĩtagwo, he kĩndũ gĩtagwo mũrumbaine, ingĩwĩta mũrumbaine. Mũrumbaine ũyũ ũmwe wĩragwo nĩ ũhonagia kĩrĩa nduka-inĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwo nĩ Mbecidin. Ũkahũra ũcio nĩ wĩkaga kĩndũ gĩtagwo nĩ ũgiragia gatambi kũrekia matumbĩ. Murubaine. Murubaine. O tunyuaga mundu na malaria. No rĩu ũcio rĩ, ũcio specific wĩtagwo Nimbecidine. Nĩ mũrubaine, neem, it's neem, kuma kũrĩtwa neem. Nimbecidine ĩno nĩ ĩgeragia ĩgoka ĩgathondeka ithangũ rĩaku rĩthũke, tondũ reke njuge ũhoro wa katambi rĩ, ĩgũka kũrekia matumbĩ rĩ, he ũndũ kambaga gũceka ithangũ rĩu kana nĩ favorable kũrekia matumbĩ. Rĩu yakora handũ hau hena mũrubaine rĩ, yona atĩ favorable, ĩgathama. Rĩu ũngĩkorwo ũhũrĩte Nimbecidine kũu gwaku guothe rĩ, nĩ ĩgũthama ũgirĩrĩrie kĩndũ kĩu gĩa kũrekia matumbĩ. Ĩtagwo oviposition deterrent. Ĩradita ũhoro ũcio wa kũrekia matumbĩ thĩinĩ wa mũgũnda waku. Koguo agĩrĩirwo kũhũra angĩkorwo nĩ aramenya ngũnga ĩyo, ta gũkorwo wĩ kũndũ kwĩna rugarĩ maĩ mahiũ, ndũgatinde ũgĩeterera yũke nĩguo ũhũre kana nĩguo wambie kwĩgirĩrĩria. Rĩu mbembe nĩ tũrĩcihũraga ndawa nĩ ũndũ wa kĩrĩa, nĩ ũndũ wa no nginya tũkorwo tũkĩhũra ndawa. Nĩ tũrĩte ihũrĩtwo ndawa bwana Njoroge, tondũ nĩ tũkĩhũraga ya stembora, nĩ ũkĩũĩ ũguo, na nĩ kũhũrwo rĩu. Angĩkorwo mbembe yaku ndĩgũthondekwo kana ĩkorwo rĩu seed iria igũgĩũka nĩ GMO, na thirikari nĩ ũkĩonete ndĩretĩkĩria ũhoro wa GMO. Angĩkorwo ti GMO, no nginya ũkorwo rĩu ũkĩhũra ndawa icio cia mĩrumba-inĩ Nimbecidine. Kwanja gĩkĩ kĩgunyũ gĩkĩ kĩingĩraga mũbebe-inĩ gĩtagwo stembora rĩ, ona kĩo nĩ kĩgiaga mbembe, ona gũtuĩka yo no ĩgagĩciara, no ĩgaciara ũru, na ĩkaingĩra nginya mbembe-inĩ thĩiniĩ. Ĩngĩingĩra ĩhutie harĩa kĩrĩa mũthuka ũkagĩra, mbembe ĩyo ndĩngĩciara, nĩ gwĩkũnja ĩkũnjaga, ĩgatuĩka ndutu, ona ndĩtuĩkaga ndutu, ĩtihingũkaga, tondũ already nĩ weekend harĩa kĩrĩa mũthuka ũkagĩra. Na ona ĩramũgia tondũ ĩyo nĩ tũhũragĩra ndawa, nĩ ũkũhũragĩra ndawa nĩ ĩgũkua. Kĩndũ kĩrĩa kĩũru nĩ ngũnga. Ngũnga ti njega. Na icio nĩ ũgwati harĩ bũrũri na makĩria ũhoro wa kwĩigĩra irio cia kũigana mũthithũ. Food security nyonaga mũno andũ makĩarĩrĩria ũhoro wa food security, na rĩu haha tũrorete bwana Njoroge nĩ hareheragwo kahĩndĩ merũka. Rĩu ũguo tũra importire kuma Mexico, niĩ ndiũĩ kũrĩa tũka import ngũnga ĩno twaga kũmĩnina, tondũ nĩ gũgũthũka mũno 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 mũno, tondũ ũhoro wa ngũnga ĩno andũ maramĩnyita na ũhũthũ, na nĩkĩo ũrona ngĩaria itarĩ mũndũ mũkenu. Nĩ ndĩrageria gũ stress point icio, andũ ma take serious, andũ mamenye atĩ ngũnga ĩno ti ĩrĩa ya kawaida, ĩno ti ĩrĩa ĩninagwo nĩ mbura, na nĩ yũkĩte, tondũ nĩndĩronire ũndirĩ Gĩkũyũ nĩ yũkĩte kũndũ itaiguĩte, no kũrĩa kwĩ heho rĩngĩ kũndũ ta Kĩnarĩ Kamae ndigwĩte, na acio ti arĩmi a mbembe mũno. No nĩ ngwenda ngĩre andũ othe makorwo rĩu me armed, ũgakorwo ũkĩhanda, ũgĩtheca mbembe yaku ũkiuga nĩ mbembe ũrahanda, ũgakorwo wĩbangĩte ũkauga maũndũ makwa marĩa ngwĩka nĩ maya, tondũ njarie ma na njuge ũmũthĩ o ũguo twerĩtwo tuta absoluta ĩgũka ĩcoke ĩthire, ngũnga andũ nĩ memenyerie gũkorwo makĩmenya rĩu kũhũrana nayo. Nĩkĩ kĩragiria cithire? Nĩkĩ kĩratũma tũtambi tũtũ twahũrwo ndawa tũtirakua? Warora nĩkĩ nĩ mũratũcenjetie? Ta rĩu watũrora mũrĩmi bwana Ndefa, warora tũtambi tũtũ rĩ, tũrĩa twarĩ kuo tene atĩ nginya rĩu nĩ tũrona ta tũcenjetie nĩgetha ona gagĩtuĩka katiragĩtĩkĩra ndawa. Nĩ kũringana na mĩaka ĩrĩa nĩmĩte, ũhoro wa ngũnga iria ciarĩ kuo nĩ twaciũĩ. Ciarĩ cia green, ciarĩ njirũ, ciarĩ black, na nĩ ciarĩagwo nacio kĩrĩa kitu, no wahũra ndawa icio nĩ ciakuaga, ciomanagĩrĩra ũguo igakua. No tũtũ wahũra ndawa ũrakakora karĩ o muoyo, ũrakora no wĩra gako karathiĩ nakĩ naguo na mbere. Rĩu oro ũguo nĩ atĩ watukania ndawa iria ingĩ, icio nĩ cia kũgirĩrĩria gwĩka atĩa, gũthiĩ na mbere kũrĩa ĩthũkĩtie, no kĩrĩa gĩthũku nĩ gĩthũku, nĩ gĩthũku. Na andũ nĩ marakena mũno nĩ ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtaragĩria. He mũndũ ũraiga wĩna ũtaũku mwega mũno wa maũndũ macio megiĩ nĩ Mũrage Timothy ũraiga ũguo. He mũndũ ũngĩ ũroria atĩrĩrĩ, njĩtagwo Sami kuma Kĩmana, niĩ ndĩ mũrĩmi wa nyanya, na Tuta Absoluta ĩngĩhũrwo ndawa nĩ ĩthiraga? Tuta Absoluta nĩ ĩthiraga, no nginya akorwo akĩmenyeria kũhũra ndawa. Tuta ndũngĩhũra rita rĩmwe thiĩ, no rĩngĩ no ndĩmwĩre akorwo akĩ mix Nimbecidine na ndawa ciake iria arahũthĩra. Indo iria ahũthagĩra nĩ ahũthĩre mũrumba-inĩ ũcio wĩtagwo Nimbecidine, nĩ egũteithĩka mũno. Haha nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Haya, kĩrĩa wanjĩra tũtambi tũu, wanjĩra thrips, ũme nĩ ũtũire, ũme nĩ wathira? Ũme nĩ ũtũire. Nĩ ũgiaga rĩu mũno? Ũme ndũgiaga mũno tondũ ũme nĩ wĩitagwo nĩ mbura, koguo tuonaga ũme hĩndĩ ya riũa. Tũrarĩ na ũme mũingĩ mũno, tũratũra tũteng'eraga kũgũra ndawa cia ũme, no thaa ici ũme ti mũingĩ tondũ nĩ kũraurĩte, no kwara ũme nĩguo gũcoka, no ũme ti thĩna mũno, no rĩu nĩ ũkoragwo mũno vegetables nĩ mboga matharũ-inĩ nĩ ũkoragwo wĩ serious no ome ti ũndũ mũnene na ndũngĩkorwo wĩna thĩna mũno thĩinĩ wa food security. No no ũrĩ okuome no kĩndũ kĩrĩa ndona gĩa gwĩtigĩrwo nĩ kĩgunyũ gĩkĩ kĩa ngũnga gĩkĩ gĩtirĩ na itherũ. Kĩgunyũ gĩkĩ gĩtirĩ na itherũ tondũ ta rĩu ũngĩrora ũhoro-inĩ ũcio wa stage ĩrĩa ngũkwĩraga ĩtagwo lava kagunyũ kau arona kĩa andũ marauga matirĩ ta rĩu ona ũngĩmoria hau no mena kĩo. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ marathiĩ magakora ũngĩ kĩrĩa kĩronanio TV-inĩ nĩ kĩa ngirini kana nĩ kĩa brown matiramenya no kĩo kĩmwe nĩ kĩrĩ stages na kĩ marangi ge kanini ũgakora nĩ kangire gagathiĩ gacenjetie nginya rĩu dark brown ĩyo ũrona hau tũkuonaga kijeshi. Koguo we wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrora harĩa na icio nĩ stage ithathatũ tũcitaga insta stages ĩna stage ithathatũ thĩinĩ wa lava hau thĩinĩ lava ĩyo kagunyũ kau nĩ tũtandatũ hau thĩinĩ. By the way gĩikaraga thikũ cigana kĩgunyũ gĩkĩ no gĩikare kuma kĩarĩ kĩtumbĩ kuma rĩu kalava kau no gathiĩ nginya 2 weeks no ũkorwo destruction ĩyo yothe no ĩtake 2 weeks nakĩo kĩrĩa kĩhuruta nakĩo no gĩthiĩ 2 weeks no tauga haha ũguo nĩho hena thĩna haha kagunyũ gaka kagunyũ gaka kau nĩko kararĩa ibebe na hau woria mwandandibũ wa mũria nĩkĩ gataraigua ndawa nĩ tondũ matumbĩ namo matiguaga ndawa matumbĩ matiguaga ndawa. O itumbĩ ndũngĩrĩhũra ndawa itumbĩ ona ũngĩhũra ndawa no ũhũrire ĩrĩa ya gũthaiya ĩĩ ũthaiye itumbĩ rĩtigatũrĩke na hau nĩho tũkuga ũhoro wa prevention ĩĩ kũgirĩrĩria. Na ũndũ ũngĩ mũritũ mũno ndwĩ harĩa ningĩ wa kaguku noguo nĩ tauga ũhoro wa pupa ũhoro ũcio wa kaguku na ciĩhuruta icio gwathiĩ na mbere kwacana riũa rĩrĩ rĩkuo okorwo mbura itigũcoka nĩ tũkorwo twĩna thĩna mũno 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 no nyende kwĩra andũ matigakue ngoro makorwo mena hope no mũrĩmi wa mbembe amenye rĩu kwĩna thĩna ũngĩ mwerũ na pest itigũthira tondũ he kĩndũ gĩtagwo hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa pest he kĩndũ twĩtaga natural enemies. Natural enemies nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kuga gatambi gagĩũka rĩ nĩ gokaga kena thũ ciako cikaimĩte thutha ĩĩ no thũ icio itiũkaga immediately. Thaa ici fall armyworm ndĩrĩ na natural enemies ndĩrĩ na thũ ciayo cia kũmĩrĩa na nĩkĩo twĩna thĩna rĩu mũira yũkĩte natural enemies ciũke ciayo iria ikũmĩrĩa thĩinĩ wa food chain no ũrigane tũkiuga ũyũ arĩaga ũyũ the cheetah eats to the k ĩyo ĩtagwo food chain nĩyo yũkanaga na natural enemies. Rĩu ũgakora fall armyworm nĩ njerũ Kenya koguo ona spider okorwo nĩcio igakorwo ci natural enemies cia fall armyworm na mites itirĩ iramenya ũrĩa ikwambi gũkarĩa arabu ũgakora kĩgunyũ kĩu rĩ kĩna life cycle nini mũno koguo ona natural enemy itirahota kũ-adapt nakĩo imenye tũgũkĩrĩra ha ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno mũno mũno. Tondũ mũtino tũngĩ twĩrĩanaga cio nĩ irĩanaga cio cienyewe. Ngai akĩũmba thĩ rĩ ombĩte kila kĩndũ ĩtagwo natural balances mites kana tuge ta rĩu aphids arĩagwo nĩ white fly nake white fly arĩagwo nĩ kĩna ĩyo ĩtagwo natural kĩnyamũ gĩkarĩ gĩa kũrehererio tondũ kĩrona tarĩ gĩa gũka gũitwo nĩ gĩa kũrehererio na ũguo ndakwĩra tiga nĩ mahinda tũtauma namo nĩ ingĩa gũtwara kuma South America kũrĩa tuokire nginya tũgĩkinya Kenya na ũkĩmenye South Africa nĩkuo kĩraumire na kũu nĩkuo tũgĩraga mbembe citũ nĩ ũrakĩiguire ona tũrage South America nĩ nakũu guothe ũiguaga mĩena ĩyo yothe nĩ Brazil na kũrĩa Argentina nĩguo na kũu nĩkuo kĩaumire nĩkuo native tũmĩtaga nĩyo native na gĩoka gũkũ gĩakena tondũ kwĩna rĩera rĩega. Thengio mũno nĩ kũndirikania point ĩyo. Kĩgunyũ gĩkĩ gĩ Kenya kana kĩ Africa kĩraigua kĩ home kana kĩraigua gĩkenete he mũndũ ũngĩ ũranjĩrire nĩ tondũ rutĩtwo handũ hena thĩna ũgatwarwo rĩu handũ hega nĩ hĩndĩ kĩ mũciĩ gũkĩra gĩ South America. Ũrĩmi nĩ waingĩrire rungu rwa thirikari cia county na wanjĩra nĩ mũhandĩte maĩ mahiũ ĩ county ĩngĩ ya Nakuru na gũkũ ũngĩ gwĩ county ya Kiambu Limuru he ũndũ thirikari cia county imũteithĩtie kũgeria gwĩthaitĩra na mathĩna ta maya ma indo ta ici cia ngũnga? Nĩ tuge ũhoro wa ngũnga matitonyete no tũtingiuga kaunti ndĩtũteithĩtie tondũ ta rĩu niĩ kaunti ya Kiambu nĩ tũrutithanagia wĩra na mwena ũcio wa ngirigaca na nĩ tũkinyithũkĩtie makinya maingĩ mũno. Kaunti ĩgũteithĩtie nĩ ta mũrĩmi? One twĩna ndĩri na ta rĩu nĩ tũrareheirwo kura ya iria koguo mwena ũcio nĩ tũteithĩkĩte. Twĩna gĩkundi kana cooperative tũrathondekire ya ku-export mahũa ma export tondũ nĩ tũkũragia nĩ tũkoretwo mĩaka mĩingĩ mũno ngũrĩtie mahũa mĩaka 16 na mĩaka ĩyo yothe ngoretwo ngĩgũrĩrwo nĩ broker ngagũrĩrwo na mathogora moru mũno ona rĩngĩ hakinya handũ kaigua nĩ gũkua ngoro no through minister wa agriculture wa Kiambu County nĩ tũrahotire gũthondeka cooperative ĩtwo Zuri Blooms Cooperative Society na rĩu nĩ tũrahota ku export mahũa maitũ direct na koguo mũrĩmi rĩu nĩ arateithĩka Tondũ arona mbeca ciake ci ciothe. Gũkĩra hĩndĩ ĩyo atĩ broker ĩroka nĩyo ĩradictate gakinya price. Ĩgakwĩra tũkũgũra ona. Thank you. Twakwĩga tũtũrĩ mathaa maitũ ti mega mũndũ gwĩtwo Thuku no Kariũ Kamau wĩna kĩũria kũrĩ arĩmi aya twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩria ũhoro wa kũhũrana na tũtambi. Reke mũĩkũyũ ndĩũhe rĩrĩ mwĩroreri ũrĩa wa gũtũmĩra ciũria hau ũthome SMS cigana ũna nĩgetha tũcokerio. Sawa sawa, thengiũ mũno, nĩ hega mũno Kamau. Haya, niĩ njĩtagwo Waiharo kuma Kajiado. Thĩna ũyũ wa tũtambi ũngĩninwo nĩ mũhu kana no ũninwo nĩ mũhu kana mũthanga? Tũtambi rĩu aikuga tũtambi ndona tauga guothe, na reke twarĩrĩrie ũhoro wa fall armyworm. Mũhu no ũtware thĩ hanini no ndũngĩkũninĩra. Ũitĩrĩrio kũ kana ũigwo kũ? Mũhu rĩu mũhu gũteithia o haha twauga rĩu gaka ka kagunyo na ndũgũteithia mũno. He kĩndũ twĩtaga L50 ndawa wahũra ĩkĩũraga 50% of the kĩrĩa kĩu, no rĩu no ndĩmũhe ona 1% rĩngĩ ĩkũraga 1%. Mũhu mũhu ndũrĩ kĩndũ ũngĩmũteithia mũno. No ndonaga nyeni cia hĩa nĩrĩo igĩitĩrĩrio kamũhu nĩ ũndũ wa ũme. Nĩ ũndũ wa ũme. No nĩ organic, ĩtagwo organic practice no njega kwĩ mũndũ ũrĩa strict organic, no ti gũkiuga atĩ fall armyworm ĩrarema ndawa ti mũhu ĩngĩigua. Haya, kethome ndũmĩrĩri ingĩ cia mũico nĩgetha tũkĩrĩkie tũgĩtirihe tabarĩra nĩgetha kiumia gĩũkĩte rĩ tũgagĩcaria ũrĩa ndawa ici ndawa iria tũcarie gũcaria ataramu a ndawa nĩgetha matwĩre nyamũ icio ũngĩcinĩra na kĩ. Mũndũ ũgwĩtwo aranjũria atĩrĩrĩ, toria Thuku atĩrĩrĩ, pH of nĩ medicine nĩ ĩrĩkũ? Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kikuyu. PHI yani Bestidin nĩ zero 0 day. PHI nĩ kuga pre-harvest interval. Aroria ndahũra rĩ okorwo ndĩrona I akandĩkĩte hena I no nginya akona I. PHI. PHI pre-harvest interval yani Bestidin ĩno rĩ aroria ingĩhũra ũmũthĩ rĩ Ngagetha rĩ? Ngagetha rĩ? Ngagetha rũciũ. It is 0 day. Na nĩ ndĩrakenire mũno mekĩra mũrũmba-inĩ thĩinĩ wa cuba makendia nĩ Bestidin so nĩguo gũteithia nginya gũthaia matumbĩ harĩa tũkuga ũhoro wa gũthaia matumbĩ rĩ nĩ Bestidin ĩgũthaia matumbĩ. Mbembe cina ngũnga no ciheo ng'ombe? Mbembe cina ngũnga no iheo ng'ombe no no akĩrute ngũnga akĩhe ngũkũ. O ngũkũ no irĩe? Ngũkũ nĩ ikũrĩa. Kamau, maũndũ ma ũrĩmi ndiũmenyagĩra Na maũndũ macio. tũcoke tũrĩe ngũkũ icio ciarĩa tũrĩe ngũnga. Ngũkũ icio bwana Kamau wega mũno mũno kũrĩa taũni ci njega mũno. Ndĩngĩgũthũkia? Aca, ngũnga ndĩna thĩna, bata nĩ ĩko ngũnga ĩyo no ndikĩũĩ kana nĩ kĩhũrĩtwo ndawa ti ĩkĩhũrwo ũmũthĩ ndawa ĩyo gwĩtwo final flight ũkĩrĩe rũciũ. Wauga atĩ ciumĩte South America? Ciumĩte South America. Igatũmwo Africa kana igetũma? Ĩhĩ, nĩ he handũ ciagerire. Ciambire ciauma South America igĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Europe, ciauma Europe igĩthiĩ West Africa, Ghana na Nigeria, ciauma West Africa igĩthiĩ South Africa, ciauma South Africa Igĩũka East Africa. Irĩoka East Africa. No cionetie gacĩra kau gaũka gũtũnyarira gũkũ. Reke tuge bwana Kamau nĩ ũraiguire nĩ tũragĩrire mbembe rĩngĩ nĩ tũkĩgũraga indo na kũu. He indo ciĩtagwo trades na ũmenye border citũ handũ tugaga nĩ porous border. Porous nĩ kuga ona ũngiuga hwainĩ gũkorwo Tikũrangĩra wega. Tikũrangĩre wega. Koguo ũhoro wa tũtambi gũka na no igua nĩ karakĩũmbũka gatambi gatithiaga harĩa ha gũ clearance gagĩingĩra Uganda, gathiaga kagerete. Ũguo ti gũtũmwo gatũmĩtwo Africa? Ah, ndikuga nĩ gatũme nĩ mũndũ, reke ndĩhoke mwathani njuge nĩ gatambi ka gagũka ũguo. Thengiũ mũno, ndakena mũno mũndũ gwĩtwo Ndĩba nĩ ũndũ wa Thank you. gwĩtĩkĩra gũka Thank na you mũndũ mũno. gwĩtwo Thuku na tũgũikara tũkĩmwĩtaga makĩria we Thuku nĩgetha ũke tũthamithie maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũtaaramu ũcio wa ũrĩmi tondũ to gũthiĩ mũgũnda Aca. no ũthiĩ mũgũnda na ũinũke ũtarĩ kĩndũ ũngĩaga kũrora ataaramu. Nĩguo. Na bata wa ũtaaramu ndiũĩ kana nĩ ũngĩera mũrĩmi bata wa ũtaaramu ũkoragwo arĩ kĩ? Bata wa ũtaaramu mũrĩmi o mũthĩ nĩ kũmenya atĩ ndũrĩ kĩndũ we ndũrĩ wĩ wika ndũngĩhota kũrĩma na kũrĩma to tĩri na kũrĩma to gũkorwo wĩna mũgũnda. Twĩkuo na makambuni ũrĩa njugaga mekuo kũu nja, Osho Chemicals, ataramu mekuo, Acami Munyĩrĩ, Timothy Mũrage, acio othe mekuo. Koguo hũthĩrai tũhũthĩrei iria rĩmwe ndindaga nyũmba mũtarĩ mũranjĩta. Facebook yakwa nĩ Jeremy C Thuku, ũngĩingĩra hau Jeremy C na Thuku nĩ ũkũnjĩra ũnjarĩri hau. Atĩ kũrĩma ti mũgũnda kũrĩma to tĩri. Kũrĩma to tĩri. Ona broker nĩ ĩrĩ bata. Ĩrĩ wa mũno ndũrie gĩtau gitũ. Na Kamau nĩ endete ũhoro hau ha broker. Kamau nĩ wa gwitũ. Sawa sawa, thank you mũno. Acio tima nao nĩ mũrĩmi ũgwĩtwo Ndiba wa kuma kũrĩa gwĩtwo Bibilioni kũrĩa Limuru na mũndũ ũgwĩtwo Thuku nĩ agronomist kana nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũrĩmi. Tukĩrora ũhoro wa ũrĩmi kana ũrĩa kũhũrana na ngũnga, tũgunyũ tũtũ twa ngũnga nĩ tũgiĩte andũ mũno na makĩria arĩmi, na kiumia gĩũkĩte tũgathiĩ na mbere na ndeto ĩyo nĩgetha tũmenye. tũmenye rĩu ngũnga tondũ twagĩcimenya ũrĩa ciũkaga tũgacinina atĩ mangĩagĩrĩire kũninwo atĩa na nginya mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrathiĩ ĩkĩiga ya kũnina ũhoro ũyũ wa ngũnga. Ũtanauga ũhoro rĩ no ũrĩmaga Naivasha? No nĩmaga. Nĩ ũrenjire waru, nĩ wendetie kĩndũ? Ĩĩ, ti kũũru. Ũtagĩtagĩra andũ kĩrĩa agagĩka atĩ waru rĩu rĩ nĩ icio rĩu nĩ cia mwĩroreri twacemania na kũu kĩanda nĩ anjĩraga nengera gĩtũngũrũ kana nengera waru, no rĩu haha mĩtambo-inĩ rĩ nĩ gũthomithia mũrĩmi ũhoro wa kũrĩma. Thengiũ mũno mwĩroreri o harĩa hothe ũrĩ, asante sana nĩ ũndũ wa gũkoragwo na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Ndamenya gwĩ kũndũ ũtaratwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, we ũraigua na ũrathikĩrĩria thaa ici, ĩra ũcio ũtaratũigua nĩ egũkorwo agĩtwamũkĩra thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Thengiũ mũno. Na niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Kuongerera ũndũ ũngĩ nĩ mahĩtia, thiĩ na mbere na kwĩrorera.